Thibitarĩ nĩwambĩtie wa kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ũkoretwo ũrĩ mwĩhoko wa motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ wa Mathioya, Kangema na Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa Catholic rungu rwa mũthikabu Maria Wainaina hamwe na arĩa marũgamagĩrĩra thibitarĩ ũyũ makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Rĩu thibitarĩ ũyũ ũrugũrĩtie mũbango mwerũ wa andũ arĩa marĩ na kandi cia NHIF, tabarĩra ĩrĩa ĩrahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na nenda cia ũkinyanĩria gũtigĩrĩra andũ othe nĩ meyandĩkithia. Hii ni mojawapo ya njia ambayo tunaweza improve healthcare services, healthcare delivery services. Na sisi tunapenda kushukuru NHIF kwa sababu kama si NHIF sisi hatungekuwa tunapatiana huduma. Kũringana na Charles Okemwa ũrĩa ũrũgamagĩrĩra thibitarĩ ũyũ, hau kabere mũbango ũyũ ũtanarehwo arwaru maratũraga marĩte mĩraini, aingĩ makĩaga kũrigitwo nĩ kwaga maratathi mamwe ma bata. Sisi tunawaomba watu wote wakuje hapa Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital ili tuweze kujiandikisha, na wakati mtu anakuja kupata services inakuwa ni rahisi, inakuwa hawezi kuitishwa makaratasi, hawezi kuitishwa hii na ile, inakuwa ni haraka kupata services. Nĩ mũbango ũkenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ, hamu nĩ marateaga mathaa maingĩ makĩara mĩraini mĩraihu, na roho gũkuhanĩrĩria ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene makĩria rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere gũtamba matũũra-inĩ. Tũrakenera ũtungata wa NHIF tondũ wa thibitarĩ ĩno nĩyo hakuhĩ na ithuĩ makĩria. Twagĩa mũtino nĩho tũteng'eragĩra, twagĩa kaũndũ nĩho tũkaga, na tũrakenera ũtungata ũyũ na ũnene wao nĩ gũkorwo nĩ magundũra NHIF. Rĩu tũrehoka atĩ kandi ĩyo nĩ ĩgũtũteithia makĩria. NHIF nĩ atũkuhĩrĩria, ndĩramũria mũno wembe ũnjĩthĩ okorwo ndũrĩ thĩinĩ wa kandi ĩyo ũkorwo ho, tondũ tene tũrokaga tũgakoragwo kandi kwĩ kũndũ twerwo ndĩngĩruta wĩra. Rĩu kandi ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩraruta wĩra na digital, hatirĩ kũheo thabarĩ cia gũthiĩ kũndũ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kwĩyandĩkithia na NHIF, kuona andũ aingĩ matikoragwo na ũhoti wa kũrĩha mbeca iria metio rĩrĩa marĩkia kũrigitwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.